Mwanaradi wa Kameme TV. We mwega. Karibu sana. Ndio tukihoka muthenya waku wa Sunday uma muthenya mwega. Thegio rori gine gututua ceceni yaku. Haha niho tukoragwo na tabarira ya nditimurano haria tuigagira maundu metha-ini maria marekekire kiumia kiu giothe kihitukite na twina athuri aria twina thini wa studio tukakorwo tukimamurika onawe ugaikia muhwa ugaikia ukahayana woni waku kwera namba itu ya SMS thegio muno ro ringi ni gututua ceceni yaku hindi ciothe ni tukenaga hindi ria turamukira mawoni maku koguo o tugithia na mbere na ndereti ino woni waku ni wa bata muno kiumia kiu kirahetukire kwe maundu maingi muno marekekire bara ya ngukumio no ithiete na mbere giki nikio kiumia kira turaiguire receptionist ruhonge-ini rwa githirikari ni eguthi akoiga oherwo tunyumba tari migate kana donathi maundu maya ma unguma ni magithie na mbere ro turaiguire uhoro wa kambuni ya Kenya Pipeline Company na riu ningi gwagicoka gwatuika kwina uge na miario ya ndome marageria kuga ni turaonerwo kana hihi ni ithui turorotwo maundu maya magithie na mbere kiuria kira twina kio ni kana bara ya ngukumio ni kahotanwo riu gugituika hihi bara no ni kuhutia andu aingi ona gukirora twaneciriria State House gwatuika ona kuo kwina maundu mataringaine wabici ya Deputy President kwina maundu mataringaine maya ni maundu maria tugukorwo tukiariria muthenya wa muthi oho kiumia kio kirahetukire President ni aracirete Kiambu County kura turonire mbica cia thoni muno ateti makiuganiriria na maundu mangi mataragiria gukorwo meho no president aroigire undu umwe wa bata muno na uria tugukorwo tukiaririria haha aroiga ndegwikira kiara mutaratara wa ambunge kwenda gwitumberia ndegwitikira makoma kiongera mishara ambunge maroiga tutiramubatara na haha niho turacoka maundu-ini magatiba karia twahitukirie ni tondu anga ni twaheire mbunge hinya muingi muno nginya undu iratua mutongoria wa bururi ati hihi ona maundu maria angikorwo akiona matirathi wega ndare na hinya wa gukorwo akimagiria no reke twabe tugeithio ni atwina thini wa studio twabireirie na mheshimiwa arakuja kwa bago tuerekera acoka ndukekera kaya mbe ngikirio no wakorwo angikirio ni nathi ndenda tuge wake tuge dio hau riu ndukekera no tukiri no horo macio nĩ tũkwarĩrĩria tondũ makĩrĩ pati ya ndereti na nĩ ati Mũkenya nĩwe weheire gatiba njerũ na tũramĩrũire mũno mũno matukũ maingĩ na agĩcoka agĩkia mwana ũrĩa atũrĩte endete mũno ndikukiuga mwana ũcio atĩ nĩ akinyĩte ihinda rĩa kũmũnogia macio nĩ tũgũkĩaria no njĩtĩkĩria ngeithie mwĩroreri harĩa hothe arĩ turi-inĩ cia bũrũri ona aria makiri kuda diaspora na makiria ndigirigo nendo kwa kule Embakasi North umudu tutindatinania nao ndatira kundu gutawa makomboki ni kuo muci na aria twatindania nao leke ndamajirie ndakinya uko ndamageithia hingi wendi wao na haria mbali ndamageithia na njuge gatonyo wa mbugwa kiumia ni githirite wega kiu kima kirikirire wega ona gutuka ni kiumia ikoretwo kina maundu macio matiganite no ndo ringenda komba kugania gatonyo wa mbugwa no ndo umwe urajikira thina makiria ni andu aria nini marethera kuria matatu-ini andu aria maihuragia matatu tondu ndirona ta megutuika andu a guthamio ni mawatho maya ma micuki na ni meciria makwa ni ati andu acio mekiraga ngari ici cia matatu ma stage-ini ni wega sako iria ikoragwo imahete mawira macio maya thundu na mangihota ku identify ona getha matigakuwa no gutari andu ari kundiria njuru andu acio na ngone kabuti kena arama ya sako yo magekira makamenyeka makahota kuma differentiate no ndigwiciria ati ni horo wa bata kuga ati andu acio tondu ti makanga mekiraga na andu acio mekiraga ni meheaga uboco ngakiuria atiriri uboco ucio maheaga na ngono wa ciringi 50 o ngari ya ihuria ri andu acio marorako koguo ndigwiciria ati kumahata ta kihato niguo no gwetha kihonia niguo wega na sako icio ni ciagire gutambura andu acio ni ariku magenda identification na kanditio wikire kindu kirona kataka hoti na rito ria sako nigetha bona muthii yaramenya mundu uyu ni mundu mwega. Yes. Actually no ahutia uhoro wa urban transport uhoro wa ukui nutrone mathina marari guku yes mathina mo na no go tugithicone ngabana witu agitwara no mogutebe tuguthie maguru na atwira tarwe murutani tarwe gutwara gym tiro mwaka tuke gacoeci riu ngakuria atiriri mundu ucio kwendaga kwa guteitha aria agithii maguru athie wira ri ni wira eguthie kana eguthie macoeci agire turia thayu eketabe tugithio ndageithia andu othe maratwirorera kuria diaspora andu aria maragia rwitu aria Murang'a na gwitu Kandara na muno haria njiarirwo kiriko-ini
na turi ona inyuĩ twĩ hamwe nĩ tũrutĩte wĩra mwega, wĩra witũ no ũrathiĩ na mbere. Mheshimiwa nditiga kwaria ũhoro wa Del Monte tondũ nĩ tũgacoka mweri 20. Mweri 20 nĩguo tũgathiĩ gũcira rita rĩa kerĩ. Mũthũngũ ũcio thutha wa kũrega gũka nĩ arokire na aroka na mawakiri make mothe, na ngwĩciria nĩ akinyĩte handũ ha kũhingũka, na nĩ tũgũikara ithuothe hamwe, county government ya Kiambu, county government ya Murang'a, Kandara Resident Association na Del Monte, na tũrathiĩ metha-inĩ twĩ individual. County government ya Murang'a tinene gũkĩra Kandara Resident Association, Kiambu county government tinene gũkĩra Kandara Resident Association. We shall be equals on the table. Andũ mamenye nĩ thengio nĩ ũndũ wa ciugo icio ciario nĩ Mheshimiwa, tondũ bũrũri ũyũ wĩna mũtugo wa gũkĩra mũthenya ũmwe, andũ makerwo ũkĩraithie harĩa marahũrĩra biacara, na gũtirĩ mũndũ ũkĩraga mũthenya ũmwe akoria mathiĩko haha thutha Kijabi Street. We nĩ ũkũririkana maratathi marĩa wĩra ũrĩa warutagwo haha mũnene mũno wa maratathi, marori mokaga haha makarũgama haha magathiũrũrũkia maratathi Kenya ng'ima. Iyo nĩ kũrĩa thutha andũ mathiaga ũgatwara ngari ciaku harĩa thutha, ũgathiĩ haha mbere ũkagũrĩrwo spare, ũgacoka haha ũgekĩrwo ũgathiĩ. Andũ marokĩra mũthenya ũmwe ũgakora Nairobi yothe Mũgĩkũyũ nĩ ehera agathiĩ, na gũtirĩ mũndũ ũreyũria kũrĩa mathiĩ. Rĩu ningĩ no iga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mahũraga ngari mbaru-rĩ nao mokĩre mathiĩ, na ndũreciria kũrĩa wĩka atĩa. Ũcio ti bũrũri, ũcio ti bũrũri, tondũ rĩu-rĩ wathiĩ kũrĩa guothe Nairobi, tondũ gũtirĩ hũka rĩu, gũtirĩ kioski na ndũrĩ, andũ acio marathire gwaka wagatonya bũrũri ũhoro wa ma. Rĩu-rĩ arĩa angĩ mahatirwo mathiĩ kũ? Andũ aitũ meherio kũrĩa marĩ street-inĩ-rĩ makoragwo magathiĩ ha, ũgacoka mũkoiga atĩ crime nĩ ĩraingĩha. Tareke tũgeithio nĩ mũthuri Tirebo, handũ ho no tũgũcoka tondũ ũyũ nĩ ũndũ wa ũhutĩtie andũ aitũ. Yes, nyambe ngeithie mwĩroreri wothe wa Kameme, na njuge wiki ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩ njega, na nĩ nyuma kũrĩa gwitũ Naivasha kanitha wa PCN mauma na kĩgomano kĩa makanitha kĩa kũndũ gwĩtagwo Maera, na andũ acio nĩ manjirire ndoka gũkũ ndĩmũgeithie na ngeithanie. No njuge o ũguo atongoria mauga wiki ĩyo ĩrokire na maũndũ maingĩ mũno, ona kũrĩa gwitũ Nakuru kwĩna maũndũ maingĩ mũno, na ta ũrĩa mũhunjia ũmũthĩ auga issues cia leadership kwĩna challenges nyingĩ mũno twĩnacio. Ũkona atĩ atongoria aingĩ twĩnao ti leaders, kĩrĩa menakĩo nĩ gũthiĩ kwĩyethera, mũndũ arathiĩ ika gwĩtongoria, tondũ kĩndũ kĩrĩa ngwĩciria magĩrĩirwo gũkorwo magĩka kĩnene mũno nĩ kũgeria gũ-seek opinion, ona constitution no yugĩte ũguo. Na tũheo mũfano mwega mũno atĩ ndũngĩona mbũri cia Nairobi iria ikĩraga bara ikĩgũthwo nĩ ngari, no nĩ kuona andũ makĩgũthwo nĩ ngari. Koguo ũngĩkorwo mbũri ĩyo nĩ ĩrahota kũrindi ici ingĩ cikĩre bara, harĩ na thĩna bũrũri-inĩ, hena thĩna. Haya, eke tũthiĩ ũhoro ũcio hanini, twambĩtie nawe Mheshimiwa Gakuya, wĩ mũtongoria gũkũ Nairobi. Of course Nairobi nĩ kĩrĩ itũ ithuothe twĩna uge. No hĩndĩ gavana aroka kuga atĩ na mũtatembea-rĩ atĩ sitaki uzembe-rĩ, mũkũmwĩrorera oro ũguo. No wambere nĩ atĩ Gatonyo wamba ũguo gũtirĩ kĩmenyi ũmwe ũtũraga, na rĩrĩa wonaga athamaki mambĩrĩria gũkarario, makaragio nĩ tondũ mũndũ akinya handũ agetua nĩ gakai ka mũthemba, na agetua rũnĩrĩ nja, na agathondeka atĩ we egũroria andũ kũrĩa kwenda na ngoro nĩ ekũmaitĩrĩra rũĩ. No rĩu reke ngwĩre ũndũ ũmwe, niĩ nderoreire rĩrĩa resistance ya Moi yokire na andũ makĩigua wathani wa Gakuyu ũteragwo nĩ gũkinya mũico, na makiuga it's now, na matiba akiuga rĩu kaba gũkua no mũhaka section 2 yehere nĩgetha kũgĩe multi-party, na gũtagĩrĩ njamba cia kwĩrutĩra gĩthemba kĩu. Kaigua ũtero gwĩtwo Moi no mũthĩ angĩ tũikaragĩra na kĩama kĩmwe, yũrikaga kĩama kĩa kiuga atĩ ciama nyingĩ nĩtagũtema mũgũma. Ũguo-rĩ nake Sonko-rĩ amenye atĩ Nairobi ndangĩmũkua na mũgongo, na ngode kũruta wĩra. Na ũndũ ũrĩa mũritũ nĩ atĩ niĩ ndĩraga gavana ũyũ witũ ngamaka, gavana ũtendaga deputy amba gũtũthũgia na gavana ũrĩa tuonga mũ Canada ate mahinda acoka atwĩra nĩ egũtũhe atumia na ũrĩa ũrĩthurwo ndagakĩrĩa na marĩtwa maya thĩinĩ wa county assembly. Mũndũ ũrenda gwathana wiki, mũndũ ũrenda kũbuta CAS o gwakĩa. Rĩu leadership ya mũndũ to no nginya kakũmakia, ũkarigwo atĩrĩrĩ ũyũ ũtarenda technical team ya kũrutithania wĩra nake egũtũtwara atĩa. No rĩu ngakiuria atĩ ona kana wĩ mũndũ wa drama kana wĩ ndũngĩetha Nairobi
tari gicagi uratha ino ni capital city na nyambe njuge muthana waki wa bururi gwitagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta promise ira watu promise ira gutwira we no uri korwo wispa governor wa Nairobi turenda kuona ugistamp wa authority nigetha tutige kuona drama ici turona every day then maundu ni mabanga guria magirire kubangwo agoro ndukuona twambiririe haro ingistari na maguru na twambiririe ona Raila umuhururite na hau twambiririe kurehe demonstration tondu ni tugugiuka town ino tugirie wira uthi na mbere tondu andu matingethwo na githuri na nduria ngona kuga ni ati andu mena constitutional right ya gukorwo ati mundu kimuthamia hari ararutira wira umucaririe handi so ngundu ni rutaga wira wakwa kumomorera andu aitu oro cine gwakia na ndu ndurenda kumenya meguthie ku na ndu ani ekombori ne makobatara pesa road mundu ni ekobatara ena mona we thukuru mundu ni ekobatara irio cienda na nduramuciria ono Nairobi it's not for elite Nairobi no ne aremia nini na aremia nini reke ngure gatonyo wa bugwa ni meguthira agoro tuguthie na the trade we are in yes tondu ni gavana Mercedes na ndirakwira agoro ndeguthikiriria thauti ya andu set horo hali ati heaven yes Ed waigite horo wa kugura mugunda waigitara ndi mawe migunda horo wa gusolve problem ya park yes mugunda ta 50 acres na thirikari no nginya ibange gwiko guo 50 acres no utiri kinya rere yo ko hene guo thera tiete ministry ya transport ni in charge ya lebi mugunda ucio no wa ritari cia riri ritari cia riri mugunda ucio ni kwenda cia ndakwendia thirikari ingikoro ndingikora mugunda ta ucio manyitania na county ya Nairobi iri moyo 50 acres kure kungi muciragia mungi expand mutware matatu niku mena mugunda ungi kore kwena thina muno ni matatu cia kuma mwena wa Muranga na ici ciumaga Thika Road mugunda wari ri uri haria thutha wa Guru Nanak mugunda munene biu mugunda ucio ri wari ke gundi ni ritarize mukaruta space ingiteoko ya kure mungi digest reke tuigue genda kuga simple in short there is room for to solve this problem no utia kwenda kuhuthira kiboko ati wire matatu ikaruga barabara no ikai the national government muprani horo wa Nairobi ko digest abai mwethere matatu cio gwa guikara na no emudu athite igotia kiuga the governor has failed on dafati gukora office bere na ndagero gukora office ucio ni mundu taramenya kirare ka office Thengi muno gatonyi Nairobi ni kundu kuritu tondu 60% of gross domestic product yani utonga 60% utonga wa bururi uyu ri ukoragwo Nairobi utonga wa bururi we Nairobi koguo ri nuthu ya Kenya makiria ma nuthu ya Kenya ri haha ti kundu wa gukira rucini rumwe wicire uria ukwenda gwika ni thirikari by itself na muthenya uria andu mari ukira muthenya umwe mari recognize ni thirikari niguo mari ona njira tu Nairobi enene Nairobi ena ki enene atia thirikari ya Kenya na ya mundu gwitwo Sonko nironire bururi wa rugama watuika at study still tondu ureciragio kuheria matatu Nairobi yo yenyewe reka atia mugikuyo nagarie tondu matatu ya nyingi ni cia mugikuyo ona mwagaria kumuhura atia kasbure moya ke mutigire muwe kasbure 24 years mukagaria kunirwo mukale mari ndungi ukathi kuciga na haha Nairobi utuga ni ukunina ki andu kurarugamire murero atiriri mugikuyo eguka guko ekurehe matatu ciake guko na ni ekuruta wira mukiendaga na mutekwenda mukiendaga na mutekwenda ata riu Sonko akira ka atekwenda ri ngari ciothe ciake kuyu cia kuciothe ri na they are in hundreds in thousands ni iguka ki Nairobi na andu ni meguka kuruta wira na ki Nairobi tondu akirutwo Muranga makarutwo Nyeri makarutwo ku magoka makaruta ki ni matatu icio ni maronire Nairobi tutari kuo ni kurugama ni tutikirwo tukorwo twikuo gutiri mundu gutugiria all right hau hangi ni kindu kimwe wagatonye constitution ya kiri yake angikorwo ni kuretwo kindu gitagwo public participation andu aria mena solution ya Nairobi ni andu matatu wenyewe ya ugitua gwika maundu na matirako niyo makoragwo barabara day and night ni moyo ria congestion yukaga Nairobi ni moyo traffic rules na ke iria ibrekagwo na ke ni moyo ria mangithondeka number 5 kuria city hall ri kuri report ituraga igathaga dust
ni kuliga itarutithagio wira wa no yoroka to no itire wana wa every day kwenda report ciekuo igathaga dust matatu ciakinyaga haria Westlands ikinye Ngara ikenye hana gucoka gukorwo kwina transit buses mukaigwa hau mukoyo ni bathi ya andu igukua andu 200 yes matatu ta 20 ikaiganira ngari ki na cio kutagia na ki na parking it doesn't matter what cost ya gucaria uguo mwecimu Aroiga parking it is not about cost it doesn't matter what cost it's a necessity it is a necessity koguo ni kwali transit via ngari cigoka ci nyinge muno manene na cio matatu igakata iyo ituraga kuria City Hall ni ndari kuo twina bwadaga kuya I was the assistant town council in charge of administration and the reforms it was part of the reforms yako decongest city ituraga ku na gutiro ngigo ngugekwo ni uguo no ti wehurage thuri uweti koroka rucini aca all right reka turikene ore no ndenda gukuria kiuria he mundu regite maya nimo mathina maria mokaga na guthura thuti Aroiga it is time twambie guthura individuals tutecia makoraya muno hau ni gwitikaniria nawe na njuge taru mathina maria uronire ni hakoragwo ungitara taru Nairobi no tare maundu maria mekuo no ungirora ta muthenya ucio kwari kuru muno wonete ginya ona andu makirutire ngari ciao itirathie na ni kurugamite ukariganira ugeciria hihi kungiari na consultation na constitution ini na he mundu uri gwitwo wa prosecution araugire mawatho meho no matirutithagio wira ukona ati oguo bwana Gakuyauga Nairobi gutire deputy governor na eho constitution ini na giru gukorwo eho no ukona mundu mwene uga ndigwitikira na rucio auga rucio tigutika mafara ate ngari istigodi agacoka kauga no igucoka tukahana tari ni andu agima no maratu andu ta ciana ati rucio mugathi gwika exercise ni munogete muno ithuothe hatire mundu to muhaka tuthie exercise ati ni tuthaite nya mundu twaragwo Kenyatta ate ko igua kou ni kwarigia andu na wana na kwaria uru koguo nie ngauga atiriri president wa bururi uyu ena powers cia kugeria gutim maundu maria turona na njuge ni twahingicirwo muno tondu ukuona andu mageragia makaingira no kora nomination yes ugakora ati andu marathura thuti na riu ni tuonete thuti iyo no iracoka gathii gakararia tongoria o acio yes ukona ati nginya na parties stire na hinya cia gwikate kuhurana nake nene aria mekucia maine taru ni uraigua aya bunge marauga mekuo Agakuya marauga no muhaka mahutukie tondu matirenda signature metuberi tondu matirenda nginya signature ya mutongoria tondu constitution yugite makinya 2/3 watho cio no ekatia arega gucaina no wahutuka koguo ngona haha he kindu gitagwo catch 9 Wanjiku hau niho riu ndirenda aririkane tucoke magomano-ini ma njira andu aya tuhurane nao ithuĩ twi Wanjiku tondu riu marema riu no ithuĩ riu tumirire tuhurane na Agakuya tondu no igua ria mauga no igua ria nginake arauga ati rucio ndauga mutigoka ahinge tuhurane nao nginya watho wiki atia tucenjie constitution ino tuhe president powers tucenjie maundu maria mamwe meho makuona ati legislator kana andu magwitwa bunge uria umuthi makoma meciria maukira oguo uria mari umuthi mathi othe maikira nyumba maigua ati umuthi ni tukuongera mbia citu othe makaria kimwe na muthenya ucio matihitanagia hindo nikuo kukorwo na handshake ya mbere koguo thikiriria andu aya makubaga guthii makamba makanyitana makage handshake inyo mugicoka guka ona wamona haria makimuka handshake ya mbere handshake ya mbere koragwo ikou niko rikorwo handshake riu koguo ri andu aya maragia kiu na hau niho ni ndirauga atiriri Wanjikuru realize amenye ati tikiama mukaro wa mutongoria uyu ri nikie nakio angihota guthie kumuteithia tweherere horo acio muno ona gucokeria rombo ndimwire atiri yes nigetha watho ukinye gutuika ati ni wa punguzira mundu witagwo president mahinyari ni uria kuigua thera gwa tuikarire tondu akiuga detention without trial
akaroka akaruga Kimani Kotie Meridian ugatunyo rucine arĩa ũreciria andũ matete koguo hau naho thikĩrĩria rĩu naho mbunge rĩ abo thikĩrĩria mbunge rĩu nĩwe twĩkĩte kwa ithuĩ teragwo rĩu mbunge thikĩrĩria mbunge abokire mbunge rĩ thikĩrĩria mbunge rĩ abo thikĩrĩrie oreria mũndũ abereke thikĩrĩria mbunge rĩ abo horere ũmũthikĩrĩrie ndingĩ gũthikĩrĩria itarĩkĩte ũngĩneka nĩkĩ ndũheo ihinda rĩaku na ũcokie ngenda kuga ũndũ ũmwe president Uhuru wa Jomo gũtũra koguo na korwo no tucokie mahinya nigetha Uhuru enjoy mahinya nigo gũkũngĩ wa misuse mahinya koguo rĩ no wega kũmenya no ni ndĩrauga kwenda kĩrĩa ndĩrenda kuga kĩndũ kũ niĩ ndirĩ no rora mĩcara ĩno ĩratinda mũkiuga andi na wĩra nayo tondũ ona no ndĩrarĩra ta mũthiru na no ndĩrarĩa na reke ngwĩre kau nĩ twehere niĩ ndirĩ na wĩra ũcio no niĩ kĩrĩa kĩramakia nĩ atĩrĩrĩ watho ũroiga tũhe president mahinya mangĩ mahinya president nĩwe wabunjaga mbunge koguo aenda kũmĩbunja rĩrĩa kwenda akamĩũraga nĩwe wa appointaga chief justice enda ku appointinga Chasoni enda ũrĩa ũngĩ ageke kwa maũndũ tutangĩcokia no rĩrĩ kaĩ twakiumire kwa heo tũkĩgwa kwa mba no wa mbere reke ngwĩ mawatho maya mothe maratwara tonyo wa mbunge rĩ utirĩ watho ũtanathiĩ dictatorship ya mbunge nĩ njega gũkĩra ya presidency gatirĩ handũ mbunge ĩna dictatorship enayo tondũ let me tell you ikiri na dictatorship ake ngwire kare ndauga njuge adeke maririe muno adeke njuge atiriri tondu riri ni ukuigua atiriri taru leaders of committees ni turaiguire senator ati tondu no warigo na anga human rights aki on national TV kiria baraza akiuga atiriri very clearly ati umenye we DCI agomenye we wa investigation agomenye we ni ithuĩ tũbuataga koguo nĩ mũratũtengereria andũ aitũ koguo nĩ ta kũgeria kũmaĩra atĩrĩrĩ maũndũ manyu nĩ tũkũmarora tondũ twĩ mbunge reke tũhe thank you ndĩkĩruta wĩra debate ĩno nĩ njega tondũ ĩratũrehe handũ hamwe tu tondũ nĩ twaiga constitution irĩ andũ a rũgũrũ andũ a Rift Valley andũ a Coast maroiga nĩ tũgũcenjia constitution irĩ haha nĩho wagatonya harokĩra kiugo nĩ kĩmwe tu ni hatugucenjia. Number one, thirikari ĩno ti accountable to the people. It is not accountable to the people. Ona parliament yo ngimirora ri, parliament ya Kenya ni ndware. Ti members of parliament. Nduka kuhenio ni mundu. Nduri hindi ungiukira kugu korwo ina motion yaku private ikuhurwo ki parliamentary system at the majority leader no leader wa thirikari no leader wa the ruling party mwena uriku riwe mwena wa Ruto ndakiri mwena wa Raila wa Uhuru ona ndari mwena wa handshake riu agenda ya parliament ri leader ni mundu uyu umwe gutire hindi mbunge uyu akarugamia minister hau amuputi to task amurie kiuria maundu mothe mathondekagirwo haha hegwitwo committee hau ukaruta kanyamu gatwiku gaku hau uguo committee system uhoro gathirira ki we ewe individual jogo na aruthi korwe parliament dararogama oige uyu na minister daracharejwo gutiri mundu wa thirikari uracharejwo in parliament debate yothe ikoragwo igithirira thiini wake wa committee systems niki kiagirirwo ni gucenjio thiini wa constitution uyu ni Uhuru Muigai wa Kenyatta constitution iroiga ati ni thirikari igiri ya Sonko na ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na ni kuri kinyaga magaikara eri handu magacira ni ura imagine Uhuru magicira na Sonko uria Nairobi eguthie iyo ti thirikari tondu Sonko ndakiri Uhuru ti warikari ya Sonko ati gutuika ni meguikara handu thi matuika ni maraririria thirikari uria gutongoria uri uguo niguo constitution ireka ata iroiga andu aya megwitwo governors all over the country. Let me tell you, they are presidents. Na presidents acio nenene gukira Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na nĩ gũkũheo horo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũingĩre State House uge nĩ ũkũheo contract ndũngĩheo. Ũmũthĩ ũingĩre gwa Sonko kwa Waititu kwa Waithianga kũrĩa kũngĩ no wĩrwo ũroka gwaka kĩ barabara. We ũmũthĩ ũngĩenda kwandĩkĩrwo bwana ũthiĩ State House Uhuru ndangĩhota gũkwandĩkĩra bwana no ũngĩthiĩ kwa county government mwanake ũyũ mũrehe haha nĩ aingĩre we director oka ndĩrakwĩra atĩa andũ aya matiracekwo ngoiga atiriri na niĩ nĩ njuga thiaga through the constitution ndĩmĩthiĩte kinya ngarakara ũmũthĩ Uhuru
ya tene no ngiavunjire kanju umuthe ndangivunja ki nyamu ino gwitwo county government wanyita article schedule 4 factions cia county government na cia national government uthie schedule 4 part 2 ya schedule 4 ya factions ukore thirikari ina mawira 35 wanyita na county government ina mawira 10 na mana wanyita thirikari niyo iroiga uria gugwakwo thiini wa all over the country thiini wa mawira mayo yani na githungu ni kuga atiriri ni wira wa policy ni wa national government no ndire na hinya wa kurumirira uria policy ya rutithio ki wira wanyita nitagwa kuhe niwe kwa ng'ombe ni ciakirwo haha ni weka no ndure na hinya wa guthii kurora kana ni gwikiri ata ni gwikirwo uguo koguo niki kiagite monitoring link monitoring and evaluation the policies ici ciothe 35 policy resolutions iria ci thiini wa constitution iri hekirwo policy 36 the government shall ensure that the policy is omothe nuona uria kuraigwo mbu nuona mbeca ciyitwo nuona kio cireirwo ka Nairobi president cannot say anything. All right. Ne tuguka hau ne tondu Gakuya aroiga gucokeria president mahinya ne tugucoka haria twari ha dictatorship. Ambonyitirire hau no turacoka thutha wa ndagika icari haraya tugathi haraya.